Twathina mbere na kumunyita ogeni muno thiini wa tabarira ya Kimuri session ya Inoro TV muthenya umuthi tukariria undu wigie utari wa andu no na tukaragiria undu wa utari wa andu ni turathi tukiuranagia naguo utari wa andu kana census ri ni ugukinya handu ukorwo ukirituhio ni kindu gigwitwo ungumania na wici uria wi thiini wa bururi uyu Jabawe tukanyita ogeni Senator Irogwa Kang'ata. Karibu sana, pole sana tunaweza tugutumeire tuyona dadara igwa wega no tukuga ngai eke kwenda gwake ni mawabere keje mweke gucokeria arata kothe yanjiririe na mutongoria wa bururi ni atumira birabi ciake deputy president ni okire undu gwitwo Kalonzo Musyoka na MPs juaja andũ a National Assembly Kanini Kega ndamucokerie ngatho disappointed ndahiro ni andũ a National Assembly yari nene ona andũ a Senator tukoragwo na tongoria yangi juge ni ngugite ni ngwa mweke ucio kumucokeria ngatho ona my relatives na arata korea matũire na mami haria Murang'a town niho tu mami agituire miaka iyo mami ari mundu wa igikwira atari mundu ajua kari aruta wira wa gucinirira mathi atata gucinirira mirango dirisha ungimira ahure grinder kuhura welding kuhura nyundo ke icio wira wake urauga ata ni mathi ari wa wira ucio nikio ikaraga uguo roho ju ngakire ndona gabica ingi hau ngera my brother icio magia mwekera cia mathi tondu mathi yo nio culture yake ithu tureretwo na wira wa gucinirira kuhura grinder kuthegetha gwika drilling icio ni wira wa mathi muthe mathi okay twachokia ngatho gacokia ngatho kaira contraturite nake miaka ni gucokeria ngai ngatho tondu mundu tu agiturutira twari andu ingi andu anana kurera ciana na wira ucio ti mutha okay santi hihi jenga niguo tunengere mheshimiwa senator reke turikanie nawe tondu ni njui tugucoka tuthie horo wotari kugu twenda kuga atiriri ndionire mbica iria irathiururuka guku tugiro muthe jenga tukwaria biu inyitithitio ya president na deputy president yothe kanyitithanio yothe face ya ungumania at Kenyans matiramaka makinyite nginya level yo makoiga atiriri devolution conference yari matuhuhu tondu mutongoria kiaria horo wa kurwa na ungumania mutongoria wa mung'ethaniro agiuka nake akihura deputy president nake agiuka akimarihio nake na marario horo wa bilioni mugwanja jenga bilioni 21 bilioni 20 mundu ikirenya gora tu macaniri ukumugwetera bilioni mugwanja ni ciake andu makoiga atiriri 35% no that 5 years choka nathi ni andu 86% 14% mundu witu acio nio marario horo igi ungumania andu makauga atiriri jenga ungikona muteti akiaria rora uria taroiga kwina andu maroiga ni hindi uici wikuo gukira uyu wikuo mundu witu ningi amberia ni njugire ati twina uici na ndauga tutige kugemereria tutige kuita ungumania ti ungumania ni uici ungumania ni rire urathi ukauta kanyamu kanini nigetha uheo wira na ukaruta wira ngatiriro na ungumania gutire bururi utari ungumania gutire thiine wa thi bururi utari ungumania no uyu twina guo ti ungumania ni uici it is outright aria maragia ni aria mara access power tondu hau niho turi ndungiyota na power ndungiyota na power mundu wagicagi ukuyo uye ki na ndukiri na power no mundu ina position itakagata kana Kanini Kega ri kana aria angi maite-ini minister kana procurement officer ri ni akuia tondu ena access to that power koguo andu aria me power ini ri nio maiyaga na njugire atiriri nigetha kironda giki hone ri no nginya turute muigwa na mahira and we have to be very candid ona tungiehera ithuothe ona kungikwo githurano umuthi uyu gicokerwo ringi na tugie andu angi wabicini tungia gucenjia culture tukorwo tuticenjetie culture itu uici uguthina in fact no ukorwo even worse wera process ya guthura nginya mubunge let's be honest rora process ya guthura MCA ni ndorire ona ndekendige kwariria cia mubunge urarora cia process ya guthura MCA arahuthira makiria ma milioni 10 nigetha atuike MCA akihakando
tondu na wandu na maugaga ati he haha we mundu arugamaga mucemanio ukahe andu ndeto njega muno policy ukahe policy ukona andu gutiri kindu maranyita no riria uriuga ati andu komi riu no ambiriria kwa riu ukerwo na mwejimi wa riu no ambiriria gwika atia kwaria so no nginya turore maundu maya even from the process ya guthukira andu a bici process ira twikagira nayo andu a bici tumekagira atia ona to muheshimiwa chivo na assistant chief process yao nigetha maingire giti-ini kiu ri maingagira atia public officers nigetha maingire wira ucio wa public office ri maingagira atia until to address wira ucio na process iyo tukorwo turi na thina kuko na kuruta Kanini Kega umweheria urehe mundu ngiri that person might even be worse tondu akuga ati na ni nugamite giti giki miaka miingi Kenya bejokie ni nugamagite miaka miingi Kenya bejokie ki ciakwa tucoke harari topic itu uici wikuo na ngurire ti Jubilee raia ni individuals maraia na nikio president no Jubilee egete ni Jubilee egete na nikio turauga atiriri as Jubilee ni twakinorejete ati kwina uici wikuo rira president ararugama akauga ni ndirahurana na aici ti ungumania na aici na rimwe agatuika rimwe helpless kono uririkane nyamu conference ya State House miaka 3 mithukana iri mithiru riria kiraiko tobiko ari director of public prosecution president akirugama akiuria andu acio murenda njike atia tondu he was frustrated andu amwe bataire gukorwo magitwara andu igoti-ini DCI uria wari kuo hiko kahinda kau DPP wari kuo kahinda kau matiekaga uria mabataire gukorwo magika na EACC no tugaikena tondu at least we have a new set EACC kuna mundu mweru DPP kuna mundu mweru DCI kuna mundu mweru koguo ni ngakiona ta hari na kamweneni na president is committed kuhurana na ndeto ino ya uici wa mbeca cia mundu niguo tugutirihere ri Njenga muthuri witagwo Kanini Kega atwira kuma 2013 kinya to date ndeta trilioni imwe igitwo itiguo ndiregwa ndeta trilioni ndikire na statistics no uici ni tariu ni ngirora neria ni ndari ithidia kura ni ndari public accounts committee one ministry one itagwo evolution NYS and it is one bank yari na 1.7 documents tinya mo cia ku ndukiria kwani atiriri koguo tondu ni andu eri makoretwo thirikari-ini ri twarie cararuku ri kwina kindu gitagwo TNA na URP tukiuge riarite atiriri Njenga uici wa TNA na mbuto yao ni aya uici wa URP ni aya ndenda gukurenga ngwire atiriri ha hatire uici na njokere njikare ringi hatire uici uyagwo na kabira gutire uici uyagwo na kiama gutire uici uyagwo na family mundu ayaga ari mundu kiumbe na niyo na nigukuonia aria matwaritwo igoti-ini statistics cia andu kuringana na tribe aria matwaritwo igoti-ini gukinyaniria riu ni andu igana rimwe aria matwaritwo na ungumania 32% ndira gukwira Gikuyu ri Gikuyu hari igana rimwe ria 17 ri Gikuyu nikio gitongoretie na 47 andu 47 aria matwaritwo igoti-ini Kalenjin ri aria mararugama makiugaga ati ni o maratangetwo ndeto ino ya kuhura na ungumania ri ni 12 in fact ona ndora mabataire gukorwo makirugaruga aikorwo ni ndeto kokuyagwo ni kabira ciyaga ri mundu rubataire gukorwo arugamite mbere na akarehe thina muno ni mugikuyu tondu nio aingi muno aria matwaritwo igoti-ini koguo ndeto ino ti ndeto cia ukabira ti ndeto cia kiama ni mundu kiumbe tondu na waia ndurarehera kiama no kumetherera kiama-ini kuya kumetherera kiama-ini no maria ODM ona ndore maratwaro igoti-ini ri no igo mundu etwarwo akirwo ati no akia nduyona ti ateti maraia akireo mari thutha we are saying they are sanctioned nduyona ti ateti ti uro wa sanctioned no cio ungi offer 1.2 billion mundu wa kura gwa ku calculate ndakwira andu aria maraia riu tene ni ateti maiyaga so to speak tondu yo mari positions andu aria maraia riu ti muteti ti muthuti Kanini Kega muthure ti kangata museneta ni aria me wabici-ini na ndakwira uici to uyu ndwe turari uhoro wa uici uri thirikari-ini uici uria uri nginya corporate sector uici uria uraiwo na thimu anake na iretu aria a miaka 22 aria mari magoti-ini bengi ni kwanirira mataranirira uici uria cyber crime area iri guku mabengi mararusi billions and billions of shillings every day
uici uraiywo ndiraigwa nginya kuri anake mararehe andu kuma Ngeretha na kuria kungi makamarehe Kenya magakorwo na cyber attack makaingira server-ini yaku ya bengi magatransfer mbeca mukiria raizi mbeca nginya kuria cia transfer irwo cia rutirwo kugo to uici na gwate uici uri thirikari-ini uri nginya the corporate and private sector na niko ndauga reke to accept as a country ati kwina thina wa uici ti ungumania wa uici na riu tuhurane na ndamathia ino ya uici head on uko wakiurio atiriri twetereire gutarwo na ngiko uici niguo ukianjiriirie haha wanjiriirie ri na kuria turathie ri na gwacoka otoguo mwecimu atwira atiri uici we handu hone nitukihota gukirwa na ndamathie no ireto iroke kagemererio igekirwa te ungumania. Thengi muno njuge he njira nyingi ya kurwa na ndona mugathe Uhuru wa Kenyatta ni ararwa no horo ucio njira ni ithatu basically kuringana na njira ya mbere ni gugitwara andu igoti andu ni maratwara igoti twetereire tuone andu magutwara horo wigie dams as to whether ni mago convictwo kana matigo convictwo nikio turahura pressure magoti na ngwiciria ona katiba tota gucenjia uhoro wigie magoti nigetha tuensure ni maro handu to kumatwara ku njire wengi ni kindu gitagwo ku name na gushim mundu agwetwo ritwa agacamba tondu acamba ni kwiragwo kwi njire imwe ya mundu gucamba na undu ucio hihi na utume andu ingi magie guoya wa gugithuru kana magwika maundu macio guo rimwe undu ucio ni ugaroragwo ndanona mundu agwetwo handu acambe akona giti aya no ndiukiga ni no koguo ri hau naho no agatugira handu agucamba koguo ri no na icio ni yundu no njira ingi ya gatatu na ina bata muno hakwa na kwa njira mwecimu nio mangituteithia ni njira ya gucenjia kindu gitagwo na githungu fiscal policy. Fiscal policy ni riri tukawa na policy mithemba iri imwe itagwo monetary policy igitagwo fiscal policy. Monetary ni maundu megie mbeca na macio mathondekagwo kuria Central Bank ni mundu gitwa Dr. Njoroge na kwa atuika ni arutite wira mwega muno tondu ciringi ya Kenya ni rathi na mbere kugia hinya no maundu twitaga fiscal policy maundu ma economy ri ibangagwo mathondekagirwo treasury na nie ngona turoka na kindu gitagwo policy njega ya fiscal umenyaga fiscal policy iroragwo muno makiria na budget uri rabango ungirora budget itu uri ibangitwo ni ukuona irohũthĩra njĩra ya twita na githungu infrastructural led development yani andũ arĩa treasury marera bũrũri ũyũ witũ no thire na mbere na gũthondeka kĩndũ gĩtagwo infrastructure ũgathondekaga indo ta reri ũgathondekaga indo ta damu no wega nĩma kwĩtwana na mabũrũri magĩkũra nĩ ũndũ wa ũguo no nĩ ĩrĩ danger njĩra ĩyo na danger ya mbere nĩ ungumania tondu riria wacokanĩria mbeca nyingĩ wanengera mũndũ wa thirikari mbeca icio temptation ya kũiyĩka igũrũ mũno njĩra wengĩ mahĩtia ma njĩra ĩyo nĩ gũkorwo maendeleo nĩ makoragwo macokanĩrĩire handũ hamwe karũ kwa mũhuano twahũthĩrire billions nyingĩ mũno gũthondeka kĩndũ gĩtagwo reri nĩma nĩ gũkagĩa na kĩndũ twĩtaga na gĩthũngũ trickle down yani andũ onokorwo na mũndũ ũtakwĩrĩire reri ĩyo nĩ agũgĩteithĩka hihi na export gũkĩingĩra na korogoco no bottom line andũ arĩa magũkorwo marĩ mbere gũteithĩka nĩ arĩa makwĩrĩire reri ĩyo arĩa mandĩkĩtwo wĩra so the question nĩ ũragio atĩrĩrĩ is it fair nĩ kĩhoto andũ othe meji sacrifice moe mbeca ciao ciothe mathi meke a certain project ĩrĩa impact yao direct nĩ andũ fulani andũ anini koguo gũkoragwo na rĩciria rĩngĩ nĩgetha tweherere ungumania rĩ reke tũhũthĩre another model ya maendeleo ĩyo nĩyo ĩtagwo na gĩthũngũ human development model gũteithia andũ mũndũ kĩũmbe ũguo wĩkaga atĩa one tarĩ mbeca ici andũ akũrũ ũkahe andũ mbeca cash na andũ maciraheo mbia icio no kuona assuming for instance twatigire gwĩka infrastructural led development tukioya mbeca icio tukiuga twa ensure andũ arĩa othe akũrũ nĩ maheo mbeca chances cia kũiya mbeca icio cikorwo ci of course ciĩkuo no cikorwo ci nini compared na infrastructural led why tondu one ha ũrahe mũndũ kĩũmbe koguo agakuona rĩ nĩ araimenyeka nĩma aya tu gũtigũkorwo na
complain cia kindu twitaga skill development kana andu amukuga nio marateithika angi matirateithika taru waka damu kundu gwitagwo Elgeyo Marakwet ri ithu twi Murang'a turiteithikira ku no ahe mundu mukuru besha othe ni makuigua cama wa besha icio hatari na discrimination tondu wanengera mundu wi Vihiga wanengera mundu wi Kware wanengera mundu wi North Eastern njira wengi ni gwika maundu taru universal health care taru wako universal health care ni kuruta wira mundu wothe wi Kenya ni akamefeel as opposed to rĩrĩa ũthire weka infrastructure led project handu hamwe koguo niĩ na meciria makwa ngona njĩra ĩmwe ya kũrona ungumania neke keki ĩno ĩkageragio kũgayanio maita maingĩ ĩgathiĩ directly kwĩ mwananchi as opposed to gwĩkaga gĩ project kĩmwe kĩnene kĩrĩa most likely nĩ gũtikwaga andũ magũcorora makũiya mbeca icio Watere iroko akangata no support aga deputy president niĩ ndirĩ na ũru na mũndũ niĩ ũteti wakwa nĩ rĩrĩ zero problem kĩrĩa gĩtũma ngũrie ũguo rĩ thikũ ici nĩwonekire ta wacenjirie no niĩ ndirĩ ũru na mũtongoria ini hakwa tondũ no ũtirĩ gĩtĩ ndĩrenda gĩa president koguo rĩ cua rĩrĩ tũngĩkĩta rĩ na mũndũ tũrakompiti nake niĩ supportaga maendeleo niĩ rakwa nĩ gũsupport maendeleo na kwaga haro na mũndũ ĩyo nĩyo policy yakwa tondũ rĩu tũrakĩrania na mũndũ ki koguo we haro yani ndiendaga atĩ harĩa Uhuru atwĩrire tũtige siasa twarie cia maendeleo icio nĩcio ndĩrenda no gĩtĩkia of course no mwanjĩtĩkie president ũrĩa njĩra kũragĩtuĩka atĩ mũrasupport Raila Odinga asa ni gũtirĩ handũ njugĩte ũguo gũtirĩ handũ njugĩte ũguo atĩ ndĩra support Raila nĩ ndĩra support maendeleo na thayũ maendeleo na thayũ tũingĩre thĩinĩ wa census ũtari wa andũ 2019 na twĩna tũkorwo tũgĩthiĩ tũkĩonaga kũrĩa andũ marĩa aingĩ kũrĩa marĩa anyinyi kũragĩthiĩ na mbere na graph ũrĩa hana no andũ aingĩ makanjia kũrania gwa kahinda gaka no kamũira aigĩte hau mũthuri ũyũ rĩ kawaigua ta gũturuma nĩ anduruma mũno no reke ngwĩre ũndũ ũmwe niĩ rĩ ndanjĩrĩirie onokorwo ndiagĩthurĩtwo hĩndĩ ĩyo no ndanjĩrĩirie ũteti mĩaka ya tene mũno ndĩrenda gũcokia kĩũria kĩu no rikĩru niĩ rĩ mbere 97 nĩguo ndaumire form 4 no ndiarĩ naku githĩ nĩ hĩndĩ ũrathoma tondũ niĩ ndiakinyĩtie mĩaka no ndendete siasa mũno Andũ auga 97 97 nĩguo ndaumire nĩ warĩkire form 4 nĩguo ndarĩkia form 4 thika Ko nĩ ũndaregagia university ndakinya Murang'a gwitũ rĩ kĩrĩria ndakinya Murang'a nĩ gũcokera wacokerete aca ndiacokerete niĩ ndiracokera kĩrathi ndauma form 4 97 tiguo gwakena gĩthurano kĩa Ngilu kia mũndũ wetagwo andũ gwitũ Murang'a tũtiendete gũthura Kibaki hĩndĩ ĩyo ũngĩamũrangi mũgano Kibaki nĩ ambitĩrĩire Matiba na Itetu koguo tũtingĩmũthura nona ĩtona Matiba nĩ withdraw rĩu andũ a gwitũ rĩ makiuga reke tũsupport Ngilu in fact Kenya members of parliament including Meshuki gũtirĩ warũgamire na DP 97 rĩu niĩ rĩ ngĩkĩugithia Ngilu ngĩiguithia nginya mathi thiĩ ũthure Ngilu we mũthenya wa mũico andũ makĩgarũrũka o rĩmwe ngĩigua andũ mauga atĩrĩrĩ cirĩ Gĩkũyũ rĩ ithiĩ kabi Kibaki kĩonania thurwo tũgĩũka tuotu rĩu nĩ wate niĩ ndinaingĩa kura no mami nĩ ate tondũ nĩgũmwĩrĩte tũgĩũka tuotu twoka tuotu rĩ tiguo ndĩretia gĩtĩ gĩa Kanjũra rĩu nĩ ndĩrarũgaga gĩtĩ gĩa Kanjũra ngoro yakwa ĩkĩnjĩra atĩrĩrĩ reke tũsupport Uhuru tondũ nĩ mwanake Moi arauga nĩ kĩinda kĩa anake cua rĩrĩ I support that philosophy ngiuga tingiza reke kĩgarũrũkane nyingĩ rĩngĩ kĩgarũrũkana ndwatiririo kĩara kwanja gwĩkiria atĩrĩ nĩgetha kĩgarũrũkane ngĩngũe ũhoro hema hĩndĩ ĩyo kwarĩ na MP witũ my friend nginya rĩu a very good friend yakwa na nĩtwamwendete mũno etagwo Ngenye rĩ akĩĩra andũ magũthiĩ mwena wa Uhuru na niĩ tũkĩmũjoini akĩnjĩra we Kang'ata kwanja
Kibaki nĩ maroka harĩa Mũkũyũ mena mũndũ ũgwĩtwo Ngilu na mũndũ ũgwĩtwo Amaro. Tathi hau ũcauti Uhuru kĩkĩ ũguo ndiakĩreka kamwana kanini kĩmombora-ici jeshi tũgĩthiĩ Mũkũyũ thigari ciatuona tia gas mũcemanio ũkĩharagana waharagana ndainũka hwainĩ rĩ o mami ũcio akĩnjĩra atĩrĩ rĩu wekaga atĩrĩ nĩwate gĩtĩ nĩwate gĩtĩ rĩu waingatirwo university ona gĩtĩ ndũgũthurwo nĩ mũndũ ũngĩaria thia cia kanũ ngĩmenya kumbe andũ nĩ magarũrũkire maingĩra gwĩ Kibaki ngĩgarũrũka ngiuga aha Kibaki tosha tondũ rĩu rĩ hau nĩo ndarealizire ground nĩ ĩkire atĩ nĩ shift andũ nĩ mathire kũrĩ ũ gwĩ Kibaki rĩu rĩ experiences icio cikinyonirie nĩ wathurirwo hĩndĩ eni ngĩthurwo 202 rĩu nĩo ndaranire lesson in politics ũgĩtuĩka rĩu councillor ngĩtuĩka councillor wa NAC hau nĩo ndaranire kũngĩkanoka kĩũndũ presidential politics kwĩ andũ cikinya cigoka ũndũ mũteti mũgĩ ndambaga kuga papa amba ũrũgame nĩtũraiguaga kĩndũ gĩtagwo atĩa wind ĩngĩũka rũhuho rũoka rĩ ti wanjie gũbuatana na ruo amba ũrũgame kana wĩigua andũ mauga mũici nawe wanjie gũteng'era no amba ũrũgame wone ũrĩa kũrathiĩ rĩu niĩ hau ũkinyĩte nĩ kũrũgama nyone reke njingie ritho tondũ rĩu nĩ itakio ũrĩa kũrathiĩ kũndũ gũkũ no niĩ bottom line nĩ tũtetere andũ aitũ na tũmarũĩrĩre na twĩensure bũrũri witũ nĩ wathiĩ na mbere ĩyo nĩyo njĩra ĩrĩa hũthũ ya kũensure bũrũri nĩ reke tũikĩrie tũke rĩu tũrikĩre ũhoro ũyũ wa ũtari ndona wa maka mũno atĩ 97 nĩguo ma angĩrĩrwo narĩkagia university ndakĩũria atĩrĩ kaĩ ndĩ mũkũrũ atĩa tũikĩrie tabarĩra ya Kimuri tũikĩrie tũcoke kahinda gatarĩ kũnene